Thengio muno makiria mwiroreri mwende wa ceceni ya Kameme TV ni gikeno na gitio kinene gukorwo tukinyitanira nawe miaraho ya umuthi thiini wa mohoro gitau gakunyita ugeni ngikumenyithie maria marathie na mbere na gukunuka thiini wa ituri tiganite cia bururi uyu ni njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a nake mutwathiriri na njira ya ciko etagwo Wangui wa Mwangi na tukiambiriria igongona ria mathiko ma kuhurukia Mama Hana uria niwe nyina wa utongoria wa kiama ANC Musalia Mudavadi ni rirathie na mbere muthenya wa umuthi. Hana akuire ari na ukuru wa miaka 92 guku kaunti-ini ya Nairobi kuria arigitagwo thibitari-ini imwe guku kaunti-ini ya Nairobi. Reke tuthie imwe kwa imwe nginya mwena uria igongona riri rirathie na mbere. But they are gone. And so she has done and finished her work. She is with her maker. A lot has been said about the Mulembe nation. I forgot to greet you. Mulembe Handi, Mulembe Vosi. We hope to continue holding together. My brother Mudavadi and Weta and our brother Raila formed NASA. But some of our friends have a difficulty with that organization. But the three of us have decided to hold together, come rain or shower. Because the unity of the nation is important. Indeed, this nation is greater than any of us seated here today. And I want to call on all of us to adopt that attitude even as we lay Mama Anna to rest. But I assure you, Ndugu Musalia, I have walked the journey with you. You have walked with me. Weta, we have walked together. I give my pledge that we will walk this journey together. Come rain or shower, no matter the obstacles, and I mean it. May God rest Mama Anna's soul in eternal peace. Amen. Thank you very much, Senator Kagwe. Maybe 1 minute, and you can see I know the COVID rules. You know, I'm the one person who has borne the brunt. I know these rules very well these days. So it was the family of my brother Musalia Mudavadi and the wider family, fellow mourners, Your Excellency the Deputy President, I'm here to bring the condolences of my own family, who are close friends with Musalia and Tessie, as well as many colleagues who are not with us today. There is a group that was supposed to be here but who are engaged elsewhere, led by my brother, the chair of the NDICC, plus the others, Akina Mushero. But also condolences from many friends, the many friends who Musalia and I know from way back in school, who are supposed to be here but couldn't be here. So poleni sana, I just want to say we are with you. Na sisi tuko hapa kwa sababu when you have tears in your family. Ucio ni minista wa ugima wa muingi Mutahi Kagwe akiheana ndumiriri yake ya mathiko kana ya gucakaya gikuo kia Hana Mudavadi ari mwena wa kaunti-ini ya Nairobi. Arata udumwe na atongoria matiganite ni marikitie gukorwo mekinyitie thiini wa igongona riri ria gukihurukia Hana Mudavadi. Ni tugukorwo tugikunengereria riboti yo wona twamihinyia thiini wa mohoro-ini maitu ma mutamburuko wa mohoro udumwe na thiini wa mohoro matura-ini. Tugitigana na icio, onjoria a irio nyumu mwena wa Thika kaunti-ini ya Kiambu ni makenereire gucokereria kwa mathomo, makiuga ni undu gukorwo kimaguna na njira nene hari kwarahura biacara ciao
kuona kwa makiria ma mieri kenda makoretwo magitara hathara. Aingi a onjoria maugite kuma muthi wa mwambiririo riria mathomo macokereire makoretwo magikunyira gita muhuko kana makoretwo magikunyira gita muhuko kuona thukuru nicio makoragwo mehokete hari wonjoria wa Wambui wa Njuguna niwe wina ndeto ino. Biashara nyingi iria ikoretwo icokete thi kumana na kuhingwo kwa thukuru ni ciambiriirie kwarahuka weru na ni thutha wa mathomo gucokereria muthi wa mwambiririo kiumia giki. Mwena wa Thika kaunti-ini ya Kiambu thuguri ya wendia wa irio nyumu ni riukite o ringi, onjoria makiuga kahua kao ni hindi keruhite kuona kwa ihinda ria mieri 10 makoretwo no nyihu wa aguri, riu magitariria uria makoretwo makigerera ihinda iritu. Arimu ne mambitie kuhura thimu tutware irio thukuru, na ni ndirona irio na ni guguthi undu bei yambatire tondu riu kuria irio ciumaga kiria aguri ni megukorwo mari aingi. Onjoria maugite ona gutuika thogora wa irio nyumu ni wambatirite, aguri na makiria mathukuru matire na wiki o tiga kugura, makiuga kuri no hotekeku wa thogora ucio kwambatira ona makiria. Koguo maigua wana maigua mbeca ni ahaica ni cukuru ni kuhingurwo makahaicia bei, koguo bei ira turadia riu ni guthi na mbere na kuhaica. No ni center centro na riu okorwo ni Murang'a yothe iagira guku irio, okorwo ni mwena wa Garissa irio ciothe nyingi ciumagira guku. Amwe a onjoria aria twaraniirie nao maugite thukuru kuhingurwo ni undu makenereire na njira nene, kuona nicio makoragwo mehokete hari wonjoria wao, riu makiuga ona ni mekuhota kuriha nyumba cia wira iria ikoretwo ihingitwo. No ni kuona at least ni urongerera ki ni kuongerera sales yakorendagia makunia 5 gakendia makunia 10. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Mutumia umwe wa ukuru wa miaka 28 kuma Ruiru kaunti-ini ya Kiambu arahonia nguraro thutha wa kuhurwo ni Gathoni ya ekinaĩ hwai wa ira aria oho maracokire kumunyita kia hinya. Mutumia uyu arerikana aratungirio ngero ino hwai wa ira kuria riu mwana wake wa ukuru wa mieri 5 atoikaine kuria ri. Thutha wa gutangikirwo thibitari-ini ya Ruiru aracokire guthamirio thibitari-ini wa Kenyatta kuria arathi na mbere na kwamukira urigitani wake. Yeye alikuwa amekuja kutembea kutoka Githurai 45 chuma 2 Mweki ward. Sasa wakati walimaliza shughuli wakienda kuchukua magari kama saa 5 hivi ndio walistukia mtu amemgonga na akaanguka. Sasa kutoka hapo ameniambia hajui ni nini kuliendelea kwa sababu amekuja kupata fahamu wakati amefika hapa Ruiru Subdistrict Hospital baada ya kushughulikiwa. Alikuwa hali mbaya, alikuwa pigwa na wakora usiku mwendo wa saa 5 akiwa katika harakati zake za kwenda nyumbani. Walimpiga wakamuumiza na visu kwa kichwa, ako na majeraha kubwa kwa kichwa yake, na pia walimnajisi na wakamkatakata na visu sehemu zake za siri. Alikuwa anamwaga damu nyingi sana akifika. Tulimchukua tukaanza kumhudumia, tukamfunga zile majeraha zikaacha kutoka damu, tukamwanza kumweka maji na tukampe madawa za maumivu, na hapo tukapiga simu Kenyatta wakakubali kumchukua, na tumepiga pia simu call center wamekubali kutupea gari. Anapata matibabu, ako stable na tunangoja afike Kenyatta aendelee na special service. Alikuwa na mtoto in fact wa miezi 5 na saa hii tukiwa kwa hewa hata tujui mtoto wa miezi 5 ako wapi, kwa sababu hiyo kidogo ameweza kuongea. Amesema wakati walimdunga kisu ya kwanza alianguka akiwa ameshikilia mtoto wakaanguka, but kwa sasa hakuna ripoti yote inahusikana na mtoto wake. Sana serikali ya Ruiru
itighten sana pande ya security, angalau tupunguze hizi cases. Month 2020 tulikuwa na kesi ya mama ambaye hakuwa na akili timamu, aliweza kudungadungwa visu na akakuwa raped, na kwa sasa tunaongea ako Mathari Hospital. Aya, thengio muno makiria ni riboti ya kieha na tugakihoya mwana ucio ni gukorwo akionekana na kihoto kia mutumia ucio gikorwo gikionekana. Tugitigana na icio cia riboti ya kieha, orere arutwo maracokereirie mathukuru kiumia giki, arutani ni moritio kwaga kumaingata kumana na wagi wa bithi. Ni ndeto iria irekereirio ni mũmbunge wa gĩcigo gĩa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Murang'a hĩndĩ ya ũheani wa basarĩ ya mũigana wa ciringi mirioni 37. Aciari makiuga mwaka mũthiru ũrarĩ na moritũ maingĩ na no nginyagia gũtwara ciana thukuru, na kĩrĩa kĩnini mararĩ nakĩo no gũkorwo makĩhinyĩrĩria kĩmũhuko. Nĩ hĩndĩ ya ũheani wa basarĩ ya mũigana wa ciringi mirioni 37 kũrĩ arutwo 1,400 gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, mĩhang'o ĩrĩa ĩgũtongoretio nĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Robert Gĩcimũ wa Gĩthĩnji. Karibu sana. Kũringana na aciari arĩa megũkĩte kwamũkĩra basarĩ cia ciana ciao, moigĩte mwaka mũhĩtũku ũrakoretwo na mathĩna maingĩ, koguo matireharĩrĩrie kũigana gũcokia arutwo thukuru, na nginyagia kĩrĩa kĩnini maraneanire no kwĩhinyĩrĩria. Nyingi ona igicoka cukuru ebinda rĩrĩ matena nginya uniform ya gucoka, tondu tu uniform ni turanyivire ciana nyingi tandu iracokete itebici no umundi basari one kubota kurugamirira mwana na mwarimu na kumwitikiria athi nambe na kuthoma nake muciari agibinyagiriria nigetha one kira kingi gitigarite. Mwena-inĩ wa arutani makiuga makoretwo na ihinda iritũ kwamũkĩra arutwo arĩa matarĩ na bithi, no ĩndĩ kĩgĩna gĩkĩ kĩa basarĩ nĩ gũtigĩrĩra arutwo nĩ maikara thukuru na gũthiĩ na mbere na mathomo mao. Turauga angiona ingĩ no athiĩ na mbere kũmongerera tondu gĩthomo nĩkĩo mbere, koguo tũngĩhota kũiga ciana citũ thukuru itikae kũruzi mathomo gũthomithio, koguo na performance thĩinĩ wa cukuru na Gĩcũgũ constituency nĩ gũkorwo ya igũrũ. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Gĩcimũ wa Gĩthĩnji nĩ orĩtie arutani gũcaĩra aciari na kwamũkĩra kĩrĩa kĩnini mekũrehe, kuona atĩ ona arutwo nĩ marabatara gũthiĩ na mbere na gũthoma ona maũndũ maritũha. Nĩkĩo ndugire mbeca iria ciarĩ ibangĩtwo kũbeanwo basarĩ mwaka mũthiru wa 2020 itekũbũthĩka na maũndũ mangĩ. Aciari aya kwĩ bĩndĩ magaciĩbatarana nĩ rĩu nĩgetha mabote kwarĩrĩria ciana ciao thukuru, tondu mbeca iria marabewa itingĩkorwo fisi yonde ya mwana kĩrĩa arenda, no at least nĩ mekũbota gwĩtetera nacio. Nĩ tũrabeana mbeca cia basarĩ cia mirioni 37 na arutwo arĩa megũkorwo makĩbenefit kana makĩgunĩka na mbeca ici nĩ arutwo kĩndũ 14,000 ma university, colleges na nginya high school. Kĩgĩna gĩkĩ kĩa basarĩ nĩ kĩrĩa kĩagĩrĩirwo kũheanwo mwaka mũthiru mũrimũ wa COVID-19 ũtanaingĩra bũrũri-inĩ, ĩndĩ kĩa mwaka ũyũ no gĩgũkorwo gĩkĩheanwo. Ngĩribotera Kameme TV, Njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Thengiũ mũno Gĩtaũ wa Wanjikũ nĩ riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere, mũingĩ nĩ ũthingatĩtwo kũmatha ũgĩ wa gũtangĩkĩra mĩtino oro yothe nĩguo kũgacĩrithia ũhotani wa bũrũri harĩ kũhĩtana na mĩtino ngũrani. Nĩ rĩtana rĩrutĩtwo nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa mũtharaba mũtune nĩruo Red Cross mwena wa Naikuru Joseph Kĩng'ũri, na ũrĩa nowe abitha mũnene wa ũgima wa mwĩrĩ thirikari-inĩ ya kaunti ya Naikuru. Tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na mwandĩki witũ wa Ng'ombe wa Maina ũrĩa ũrĩ mwena ũcio. Wa Ng'ombe, nĩ njũĩ nĩ ũragĩtũigua, hihi no ũkorwo ũgĩtũtarĩria nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere mwena ũcio? Turagukire mwako mwene makuma kaunti ya Naikuru na gugutarĩria wagĩkorwo gĩtemera mwĩroreri wa Kameme TV nĩ atĩ mũingĩ nĩ ũrĩtio gũkorwo kĩgĩa na ũgĩ wa maũndũ megimaine na ũheani motungata wa mahina kana matokiuga ma first aid skill, nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ rĩndĩ hothe kwagĩa na mũtino harĩa ũrĩ no hokorwo gĩtangĩkĩra mũndũ wothe ũngĩkorwo ũrĩ mũtino-inĩ. Ihinda-inĩ rĩrĩ turagukire mweko kuma wabici-inĩ cia Red Cross kaunti ya Naikuru, kũrĩa ingĩenda tũkorwo tũkĩnyitanĩra na abitha wa maũndũ megimaine na ũgima wa mũingĩ, o ũrĩa nowe mũikarĩri wa rũhonge rwa Red Cross mwena wa kaunti ya Naikuru akorwo gĩtarĩria hihi megimaine na kĩguni kĩa maũgĩ maya, na makĩrĩ ihinda-inĩ rĩrĩ ndaigua kwĩna ngoga makĩrĩkĩtie gũtugwo matugĩtwo nĩ ũndũ wake hihi ũgĩkwĩrĩria mũtambo ũkĩmenyithie nĩ ngoga irĩkũ cimũrĩkĩtie gũtugwo kumana na hihi gũtangĩkĩra mĩtino ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiumĩra thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru.
twaria wakira andu aitu ritwa nie njitagwo Samuel King'ori na ni branch chairman wa Red Cross and no ni chief officer public health services Nakuru county. Umuthi ni muthenya turacerekea kiria uhoro wa volunteers aitu ku recognize ni headquarter Red Cross ndu wa maundu maria makoretwo magika maundu mega muno ta undu wa mbere uria makoretwo magika wega muno ni uria twari na COVID-19 uria marathiaga o kundu makiaragiria andu uhoro wa COVID na ni ngwenda kuga ati giki nikio kiheo kiria kinene mahetwo makarecognize as the best in the whole country na tugacoka tukaheo kiheo kingi haha uguo kuri volunteer witu akoretwo akiheana akiruta wira for the last 20 years na ni kuona this lifetime award. Now we have so other trophies hari 16 ri turaheirwo iheo inya ni kuonania bururi ucio county icio ingi ciothe ri branches ri ciracindanire iheo 12 na ni ngwenda kuga atiriri uhoro wa first aid in the society ri it's very important tondu one andu aingi ni makuaga muno ni undu wa andu gukorwo matai no menyo uria mangihota guteithia mundu ari hatikaini ta riu for example mucii o kwa mundu no uhote gukorwo mukuriaga irio no uitwo ni irio icio no utoi uria ungihota kumuteithia mundu ucio no akue ni undu wa kwa kumenya na twanaona andu aingi muno makuite ni undu wa kwa uhoti wa kumenya uria maguteithia andu na koguo ri ta Red Cross na gukuna ikuru ri ni turathie cukuru tugathie primary school tugathie secondary tugathie university na tugathie kuri community tukamathomithia uhoro wa first aid na nitukorwo na competition yo guku every year cukuru igacindana na tukamahe trophy kuringana uria mahotete gwiteithia na kile kira tumatweke uguo ni undu tariu haha na ikuru nitukorwo turi along the highway ya kuma Nairobi kuthie kiria Eldoret na kaidi nitukorwo na accident na warora andu mauthie guteithia andu aitu ringi matie na skills cia first aid magathie riria marageria guteithia mundu makona ni hingo maratuma athie hatikaini muno gukira uria abatai gukorwo na ukona ati mundu agithie thibitari gikinya thibitari akorwo ni atuika more injured gukira uria kuinjitwo ni accident na niko turenda andu mamenye uria mabatai gwiteithia. Mwiroreri wa Kameme TV ndigukorwo ngiuria kiuria kingi ni undu wa mahinda na mathano no akigwa ati o toria ukoragwo kihangania kana mwanake akoragwo mundu mwithi akoragwo kihangania na ugi wa kuhuthira computer ugi wa kumenya uria angihuthira thimu angi magithi hara nginya kumenya ugi wa gwithambira undu na ugi wa gutwarithia ngari ni we gukorwo na ugi wa kumenya uria ungitangikira mundu angikorwo ari hatikaini amu mutino nduri hodi na ungigukorwo hindi yothe wa gukora ukamenya uria ungihota ukinyitira uria murigainie nake na uria hihi wakorwo kigomirwo ni mutino macio no muturi na mokuma kaunti ya Nakuru ngoro gigucokia muno wa studio kuri mundu gwitwo Gathoni wa Ng'ang'a kuma kaunti ya Nakuru ritwa ria kwangetwo wa ng'ombe wa Maina. Tugacokia ngatho muno makiria wa ng'ombe wa Maina ni undu wa riboti yo kuma kaunti-ini ya Nakuru na huria muingi ugibatara gukorwo gika niguo guthaitira na kwithara kuma mogwati-ini. Tugitigana na icio andu eri ni makinyire igoti-ini ria Narok mbere ya mucirithania George wa Kahiu thutha wa kunyitikana na icunjĩ ithatu cia miguongo ya njogu ya kilo 30 iria ni ya muigana wa ciringi milioni 3. Simon Kipng'eno na Laban Sibilai hamwe na angi aria mategwikinyite igoti-ini maranyitikanire na icunjĩ ici cia miguongo mari runyandera-ini rwa nyamu rwa mwena ucio wa kaunti ya Narok. Kuhana uguo eri aya ni mareganite na thitango ino na cira wo gathikiririo tariki 11 mweri uyu na angikorwo ni makanyitikana na mahitia maya matagukundikwo wa Joe Biden iturene kio president gutaragirwo na haha nditumurano hio ya tumuka rungu rwa mubango uria ureita Save America arurungani maingirire bunge-ini thiini na nginyagia wabici-ini ya speaker Nancy Pelosi na gukinyeria riu kurerekana andu ana ni makuire gacagaca-ini ino guku angi magitigwo na nguraro njuru. Mukana wa kuma mwena uyu wa Washington DC ni ureketie kugathikwo guku maabitha ugitiri makigeria gucokia thayu. We had an election that was stolen from us. It was a landslide election, and everyone knows it, especially the other side. But you have to go home now. We have to have peace. We have to have law and order. We have to respect our great
people in law and order. We don't want anybody hurt. President Muthure Joe Biden nake akiuga ni undu wa giconoko kuna andu makirurungana na kuhithukira bunge, akiuga kuni kuhotomia democracy. At this hour, our democracy is under an unprecedented assault, unlike anything we've seen in modern times. An assault on the citadel of liberty, the capital itself. Biden atanyetwo ukihitithio tariki 21 mweri uyu kuyukia matamu motongoria ta president wa bururi ucio. Ngiribotera Kameme TV, retorako ni Nugari wa Kamau. Tugacunga muhera ni undu wa mutukanio ucio wa mbica. Ni riboti ikuhariririo ni Nugari wa Kamau kuma bururi-ini wa Amerika mwena wa Washington DC, kuria ngahiha itumukire mwena ucio gukirikana andu ana ni makuire, na Biden akiruta ndumiriri yake kuria Biden arutire ndumiriri yake andu magie na uhoreru ihinda-ini riri. Tugicokerera riboti iria tugukunengereirie ni ati andu eri ni makinyiri igoti-ini ria Narok mbere ya mucirithania George wa Kahiu thutha wa kunyitikana na icunjĩ ithatu cia miguongo ya njogu ya kilo 30 iria ni ya muigana wa ciringi milioni 3. Simon Kipngeno na Laban Sibilai hamwe nangi aria mategwikinyite igoti-ini maranyitikanire na icunjĩ ici cia miguongo marĩ rũnyanjara-inĩ rwa nyamu rwa Ololamutia kaunti-inĩ ya Narok, na area ya merĩgĩrĩirwo gũkorwo magĩkinyio igoti-inĩ kuria cira wa ũgathikĩrĩrio tariki 11 mweri uyu, na angĩkorwo ni makanyitikana na mahitia mahota gũkundĩkwo kĩoho kĩa maisha kana kũheo ndosho ya milioni 20. Tugitigana na icio cia igoti-ini tukorwo tukiingira iharo-ini citu, na kirabu kia Manchester United ni kirainamirio mweke wa gukinya final ya gikombe gia Carabao thutha wa kugonio ni aruna ao Manchester City na bao 2-0. Ngucanio ino athaki John Stones na Ferdinand nio maraheire Man City mweke wa gukinya finals. Riu imwana ici cia Pep aria maraingirire final ya kana kirumaniririo magacemania na imwana cia Jose Mourinho tariki 25 mweri wa kana mwaka uyu. Thengio muno makiria hau niho tugukorwo tugikira gaturumo mohoro maitu ma miaraho eno Mohoro gitau thina mbere na kwirora ceceni ya Kameme TV ngagikwendithiria wiroreri mwega tidia thayo njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a tuma na mundu ugwitwo wa Ngui wa Mwangi mwena uri ungi agitwathirira na njira ya ciko.